Arĩrĩ mĩaho ya kĩũteti ĩnyitĩtie thing'a kambĩini cia cio guothe bũrũri-inĩ makĩhũthĩra gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi thĩinĩ wa secondary ta kĩmwe gĩa kĩoneki kĩrĩa kĩramatongorio mathiinĩ wa kura. Rĩu arutani anene arĩa makambia kĩũngano kĩa mũthenya wa rũcio nĩ merũmĩte kĩni gũtigĩrĩra kĩĩranĩro gĩkĩ nĩ kĩahingio. Kĩgomano gĩkĩ na kĩrĩa kĩratabanĩrio mwena wa gĩcũa-inĩ kĩrongoreirio kũmũrĩka mũtaratara mwerũ wa mathomo, mawatho merũ hamwe na moritũ marĩa mang'etheire gĩthomo gĩa secondary makĩria harĩ woiyĩri wa kĩgeranio gĩa form 4, riboti ĩrĩa hithũrĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Idimuli Kahi. We are interrogating education reforms in Kenya, walking the policy talk. What we are trying to find out is the many policies that have been put in place. How effective have they been in driving the education sector? What are the challenges that principals have faced in trying to implement these policies? Idimuli augĩte nĩ magũkorwo makĩarĩrĩria mogarũrũku marĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩonekana rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mamwe mamo mahutainie na waki gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi gatagatĩ ka mangĩ. Nĩ monanĩtie mwĩhoko mũnene wa kĩgeranio kĩa mũthia wa mwaka kwaga kũingĩrĩrwo nĩ gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩgatabanio mweri wa kanana kũrĩa rĩu morĩtie ateti gũthingatithia thayũ hĩndĩ ĩno ya kambĩini. We want after the elections on the 8th of August, let all the politicians allow us to open the schools again and continue. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene kũrĩa arũgamĩrĩri honge itiganĩte cia gĩthomo matongoretio nĩ kĩama kĩa KNUT na ateti merĩgĩrĩirwo gũkahumba igongona rĩrĩ riri thĩinĩ wa kiumia tũrorete.